Arĩmi a macani kuma matinga mana ma Zone 3 marĩa makoragwo Kĩharũ, Mathioya na Kangema maugĩte marĩ na mwĩhoko na thirikari na makĩria mogarũrũku marĩa mekĩtwo rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi wa macani. Marauga thĩna ũrĩa makoretwo naguo kwa ihinda iraya marona to gũkinya mũthia na mũrĩmi wa macani ambĩrĩrie kuonaga umithio ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kũngĩkorwo tũreyagĩrwo nĩ ciringi 10 cioka tuke nĩ 6 rĩ, ona ndaikara haha ndaigua maithori makwa ta mangĩitĩka igũrũ rĩgiĩ mũndũ akiuga nĩ 10 twacoka tukaigua nĩ 6. Kwoguo nĩ tũkwenda kũmenyerwo nĩ munya mũtaratara atwarĩte atũtwarithie wega na ũrĩa kwagĩrĩire tũtikae kũrĩra ta hĩndĩ we ngĩtwarĩire. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ mamenereirie ateti arĩa makoretwo magĩka kambeini na ũteti wa macani, makiuga maũndũ mothe ma macani magĩrĩirwo nĩ kwario nĩ President Uhuru Kenyatta, Minister Peter Munyaka na Director Acerũ arĩa marathurirwo. Na tũtingĩenda kũigua mũndũ gũka arehe siasa na macani. Ithuĩ tũkĩa tũngĩhoya President witũ atigarĩte mĩeri ĩrathiĩ gũkinya 7, nĩ tũngĩhoya watho ũyũ anyitanĩte na minister wake, nĩ tũngĩmũhoya tigĩrĩre akiuma wabici watho wa macani no atuĩka fully implemented. Minister agerie kutekeleza kana gũthingatithia mawatho marĩa na kũhanyahanyũkia na macira marĩa mothe me magoti-inĩ meherio nĩgetha tũhote gũtuĩka a gũthiĩ mbere. Otherwise nĩ ndakena na no twende kuona mũrĩmi agĩkenera thithino yake. Maroria President atigĩrĩre mogarũrũku marĩa arehire nĩ matuĩka watho itĩna rĩrĩa arĩ wathani-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.